Thitoo-inĩ ya irio nyumu mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na mihuko 25,000 ya bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ arĩmi. Kũringana na bodi ĩno, arĩmi 17,000 nĩo meyandĩkithĩtie kwamukira bataraitha ĩno ĩrĩa ĩkwambĩrĩria gũtwarwo matũũra-inĩ nĩguo arĩmi meyoere. Tucokerie thirikari itũ ngatho mũno nĩ kũigua atĩ ona twanyihirio bataraitha bei na macokete magatũhe transport tuka kwero gũkũ mũciĩ gwitũ tondu rĩu tũngĩtara kuma haha gũthiĩ Sagana nduthi twarĩhagio ciringi 200 gũkuĩrwo mũhuko ũmwe no rĩu ũrĩhĩirwo mũhuko haha ona mũndũ akũigĩrĩrwo kĩande ainũkie gwake mũciĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kiumia kĩhĩtũku, gavana Waigũrũ nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩĩrutĩire harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũra njeki arĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩguo mongerere magetha mĩgũnda-inĩ. We have already secured over 25,000 bags of fertilizer in our NCPB stores this month, and we are in the course of distributing it to our farmers through our agricultural extension officers. Our win must mean better food security and improved livelihoods for our people. Albert Jeru nĩ mũrĩmi kuuma njũkĩ-inĩ agĩtũgĩria ikinya rĩa gavana Waigũrũ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra bataraitha ya raithi ĩrendio ciringi 3,500 kuma kũrĩ ciringi 3,500. Ona kũngĩboteka no njũrie president witũ mũgathe ona ĩgwĩthagwĩthio banini nĩgetha mũndũ agerie abote kwa fondi ona ingĩ ũkona 500 tũtingĩthũra 2,000 tũtingĩthũra no kena tũngĩkena tondũ tũkũruta wĩra na tũrutaga wĩra. Nĩguo kwĩyandĩkithia kwamũkĩra bataraitha ĩno, mũrĩmi arabatara o kuonania nĩwe mwene mũgũnda na mĩhuko ĩrĩa arenda kũgũra. Magdalene Maina no mũrĩmi na augĩte bataraitha ĩno ĩrokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire amu no hĩndĩ maraharĩria mĩgũnda na nĩmekũhota kuongerera magetha. Nĩ tũrarĩmaga ũkona twarĩma irio nĩ iraremera mũgũnda tondũ tũtirĩ na fertilizer tondũ wathiĩ kũgũra fertilizer nĩ ya bei ya igũrũ. No rĩu thaa ici nĩ tũracokeria thirikari ngatho, thirikari ya William Samuel Ruto ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩciria na gũtũretera bataraitha ya raithi. Nĩ macokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa bataraitha ya raithi. Nĩ ndahoya arĩa maratũhe bataraitha ĩyo nĩ maconsider ona arĩmi a mĩthemba ĩngĩ ta mũcere na bataraitha ya kahũa na bataraitha cia mĩthemba ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩcagũ Wainaina wa Kiarie.